kanini na kanene, agima na ciana arĩ othe mareyandĩkithĩtie ihenya-inĩ rĩa Kandara Education Marathon makũrĩte kĩharo-inĩ kĩa General Matejagwo gũkũ Kandara. Haha makĩgerera matũra-inĩ ta Kĩbereke, Naro, Kaburugi nginyagia Waitwa Kaha-inĩ. Ihenya inene harĩ maya arĩ rĩa nuthu marathon rĩa kilomita 21 na Alfasad Kimtai nĩ wohotanĩte mwena wa arũme na ithaa rĩmwe na ndagĩka 7. Naguo mwena wa airĩtu Frida Ndinda akĩhotana mwaka wa gatano kĩrũmanĩrĩrio kuma rĩrĩa mahenya maya manjirio, akiandikithia ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18. Naona ni mzuri sababu inasaidia watu wengine, hata kama sisi tumekimbia inasaidia tena, na hawa ni friend, ni mandugu zetu, matata zetu. Itakuwa rahisi, milima ni kali, elevation iko noma huku, na tunashukuru kwa sababu inatusaidia kwa mbio zinazokuja huko mbele. Nĩ mahenya mahũthĩkaga kũngania mbeca cia gũthomithia ciana iria itehotete kuma gũkũ Kandara. Niĩ na hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩthomithia ciana 28 arĩa 5 me thĩinĩ wa form 4, na twĩna mwĩhoko mũnene mũno nĩ megũkorwo makĩhĩtũka wega, tondũ makoretwo magĩka wega mĩaka ĩyo ĩngĩ 4. Nĩ tũkoragwo na ihenya rĩa kilomita 21 kũrĩa mũcindani nĩ akoragwo akĩheo kĩheo kĩa ciringi 20,000, na tũkoragwo na ihenya rĩa kilomita 10 na kilomita 5. Tũrasupport gĩthomo ona tũgĩteng'era ningĩ tũgathondeka mĩrĩ itũ, tondũ no tũrakĩrwo nĩ mandagĩtarĩ tũgagĩkaga mazoezi mahinda maingĩ. Ũhoro wa mahenya ndwĩkĩrĩirwo mũno gũkũ thĩinĩ wa Central Region. Tũtũraga na nyamũ ĩtagwo Thaka-inĩ Marathon only. No rĩu andũ nĩ monete no ũhote gũteng'erera harĩa ũrĩ, tũthiaga gwetha ihenya na kũrĩa mĩena ya Rift Valley na kũrĩa kũngĩ. No tũhote gũkũria iheo icio twĩ gũkũ macinani. Ngĩribotera Inooro TV mathako-inĩ kuma Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.